Old school delicacies. You see nowadays rĩ, andũ nĩ marĩ variety ya mĩrĩre mũno. And of course people have also adopted new foods. Ĩĩ. Thikũ ici gũtirĩ kĩndũ no ũrĩa twathoma atĩ what is the staple food of the Kikuyus? Kauga, Githeri. "Githeri." What is the staple food of Luos? Fish. What is the staple food of Luyas? Ugali. What is the staple food of Wakaba? Muthokoi. I think those things are now irrelevant. Ah, ũmũthĩ rĩ. They really had to phase out that system. Eh. It was becoming redundant and moribund. Nĩ ma. Yeah. Eh. Well, yo, what is the staple food Eh. of the community living in the area of the map below? Ukamenya kuu ni Western ukandika ugali. Kikuyus githeri. Eh. You see, actually there are many Kikuyus mangenino na mweri matarĩ marĩa githeri. Nĩ ũhũthũ. Yes. No gĩtheri kĩrĩa twarĩire tũrĩ anini nĩ kĩiganu. Nĩ kĩiganu. Ndona ni ndikĩenda. There was heavy cotyledon presence. Kwanja ũcoke ũthiĩ secondary ũrĩage gĩtheri miru maita 10 kĩrũmanĩrĩrio. Acio rĩu kwĩ arĩa mathire boarding rĩ, Eh. ti aingĩ mangĩthiĩ mũkametie gĩtheri. Ah, cannot. That's too much monocotyledons and Yes. dicotyledons. Nĩ twarĩire gĩtheri gĩa kũigana tũrĩ anini. Rĩu tene rĩ, andũ magarũragĩra very rarely and seldomly. Okorwo ti gĩtheri rĩ, nĩ kĩndũ by product of mbembe, ngima. Yes. No ta gĩtheri in another form. Mwa mũkahũrĩrwo na ndĩrĩ arĩa makĩrĩ na that kind of expertise. Yes. Kana mũgacenjanĩrio gĩtheri mũtungo. We were all revolving around maize. Twacenjia gĩtheri rĩ. Yes. Kwanja rĩu mweri ĩno yona rĩu haha June, July, August. Yes. Na nĩ gũkorwo na heho mũno. He ndũma yakũraga kũrĩa gwitũ na thikũ ici ndĩreciria nĩ rathiĩ ũguo ĩtuĩkĩte extinct. Yes. Ndũma ĩrĩa ĩrĩa very sticky ndĩrĩ cama ũcio mũnene. It has a serious, it's like an adhesive. Ĩtagwo ya kĩgoi. Yes. Mwahihinyaga kĩgoi mweri wa 7 na 8 mũkarorana. Gwitũ kwarĩ yarĩ rĩrĩ. Ĩĩ. I think it had a black stem. Yetagwo ndũma cia mĩanake. Ĩĩ. Nyamũ ĩyo no therũkie mũthenya mũgima ndĩngĩnina rwagatha. Ũcio mwacenjia rĩ, Ĩĩ. mwagarũragĩra na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Ĩĩ. And it's very rare occasion. Sapo, Cabaci. cabaci. Hey. Cabaci nacio rĩ. Kũrĩtwo cabaci mũciĩ wa mbere nĩ wambaga ũkamenya either thoguo kana maitũguo. Yes. He handũ aragwĩrĩire boom. Yes. Angorwo ti thigũkũ kũrĩ. Kana hena ũtana wa kuma na nja. Ĩ tataguo kuma Nyairobi nĩ aracerire. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũngĩahĩtirie mũno matukũ mau ma tene Ĩĩ. ũgũrĩre andũ mũtu wa ngano na wage kũmagũrĩra maguta. Mũtu ũcio no ũigwo Yes. mĩeri ĩigana ũna ũkagũrwo maguta. Yeah, exactly. Tondũ cabaci nacio nĩ ciarĩ ya maguta. Mũno. Na cabaci ciatararĩkaga gĩcagi kĩgima. No mũtingĩaithire mũkĩruga cabaci. Yes. Ĩĩ. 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 You see? Ĩĩ. Cabaci nacio nĩ ciarĩ rĩrĩ. The modalities. It was like a festival mũkĩruga cabaci. Ĩĩ. You see, he artifacts cia kũruga cabaci Ĩĩ. citakorwo mĩciĩ yothe. Especially kĩgĩo. Rũgĩo nĩ wakora Rũgĩo rũgĩo rather. Yes. Itũra rĩ Yes. mĩciĩ kĩndũ mĩciĩ 7 8 rĩ Ĩĩ. maheanaga rũgĩo rũrũ Rũmwe. rũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwanja rĩu kwĩ ĩtagwo ndũ these holidays. Ĩĩ. Rĩrĩa kwĩna thigũkũ rĩ, kwĩ andũ aingĩ nĩ marugaga cabaci. Ĩĩ. Nĩ mwakoraga no mũhaka mũthondeke shift. Ĩĩ. Mwene kĩrũgĩo ambe aruge ciake. No ũcio nĩwe priority ningĩ nĩwe mwene. Yes. Ĩĩ. Na andĩke kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ibuku rĩrĩa rĩandĩkagĩrwo ngari cia thirikari rĩtagwo atĩa? Work ticket. Ĩ ũrĩa rũgĩo rũkũrũra. Yes. Ĩĩ. And there was another equipment ya kũruga cabaci. Ĩĩ. And I think people were very idle. Arĩa mathondekaga nyamũ ĩyo ĩtagwo gĩtĩ gĩa kũgaragaria. Nĩ kwarĩ gĩtĩ kwanja gĩathondekagwo ta njũng'wa. Yes. Gĩkĩragwo nginya tũgũrũ. Koragwo na tũgũrũ kũgaragarĩria cabaci. Na mwana nĩ arihagwo rũhĩ okĩte agĩtĩnĩkĩra. Kapa bebe. Kwenda wewe. No ũyũ. We tuaga andũ. Wanja hĩndĩ nyũkwa akĩiga hau eteire gũkanda mũtu, gagatinĩka hau, na hĩndĩ ĩyo ona gũkũ thĩ gebiriri. Gĩkoretwo gĩathambio rĩu kĩigĩtwo hakuhĩ na mwaki, gĩkorwo kĩaniara maĩ. Rĩu arona tarĩ gĩtĩ ta mini seat. Hapa na nĩ ũngĩa disqualify-irwo kũrĩa cabaci. Yes, gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ kĩarĩ positioning. Nyũkwa aikaragĩra rĩu gĩtĩ gĩake kĩrĩa gĩthĩ, akaiga haha mwena, na haha nĩho cabaci irarugĩrwo. Aikarĩire harĩa aikaragĩra akĩruga. Rĩu akaiga gĩtĩ haha rwere. Aragĩcigaragarĩrio hau. One. Aigagĩrĩra rũgĩo-inĩ. Ageka ũguo, ageka ũguo. Ũndũ ũcio muonaga ta mũrona Netflix. Hĩndĩ ĩyo mũcikarĩtie. Mũcikarĩtie ma. Mwĩthambire nginya tene mũikarie cabaci. Na he ũndũ hokaga. What do you call this thing? The, the rolling rolling pin. pin. Mũtĩ Getagwo wa kũgaragaria cabaci. Yes. Nĩ ũngĩekire o kaũndũ silly, ũigĩrĩrwo mũgima. Na wĩruo. Eria ndĩraruga ngendie. And you know, gate kau rĩ, nĩ kambaga gwetherwo revo kana hata karakorogerwo cirabu. Rĩu kichani kichani rĩngĩ rĩ mmekaa tu kwa dunia. Rĩu gĩtirĩ revo. You on earth. Kaigua ũguo, kaigua ũguo, kaigua ũguo. Hau nĩ gĩatuĩka stable. Yes. Gakanda ka mbere karĩa kanini gakũhura kĩ rũgĩo. Na kau nako nĩ karehaga bunjo mũno ya nũ gũkarĩa. Gakũhura rũgĩo. Yes. Tokorwo nĩ sister yaku rĩu nĩ hĩndĩ areruta. Sa trainee chef. Nĩwe wakarĩaga. Kana akaheo mwana wanyu ũrĩa mũnini. Ũcio ũcio nĩwe ũngĩcũnga tene. Na hau nĩho harehaga mbara cia kĩmũciĩ. Tondũ nake last born wanyu aneo rĩ, okaga na gũkũ nja kũmũcumĩkia. Mũka run out of patience. Kware gaka. Mũgatuĩka armed robbers. Ũtũcumĩkie rĩ. Nake akaigĩrĩra kĩrĩro igũrũ. Mwakunĩkaga rũhĩ rũmwe. Rwa mbica kage kage kambe kage kuona. Nako gakamwĩtanĩra. Andũ ti mĩciĩ mĩingĩ yaruga gwate cabaci mũhũne. Aca. No. Nĩ gwakorwo na backup ya gĩtheri. Yes. Na he ũndũ mũngĩa misbehavire, mehia mau manyu monekaga they are very grave. Cabaci icio ciigwo mũrĩe gĩtheri, cikarĩo rũciũ cihe. Mwaigua ta mwatunywo nomination certificate. Ona atumia aingĩ nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, amenya ciana ciake nao nĩ andũ a mbara rĩ. Na thima nĩ aranona mũhũtĩre ũrĩa mwĩnaguo wĩ igũrũ mũno. Na kĩrĩa kũruga rĩ, no kĩage kũ meet demand. Nĩ acerithagĩria mũrugĩre wa cabaci, akaruga na kũu thaa 3 cikĩerekera cia ũtukũ. Tondũ nĩ aramenya nuthu nĩ ĩgũcũnga in the Na nĩ process. mũgũkorwo mwarũmarũma tũindo tũrĩa tũgũkorwo twĩ kũ. Mwĩhũnĩrĩria kũu na gĩtheri na ũcũrũ. Yes. Ũmenya rĩu kau karũgĩo gathira rĩ, akandaga ingĩ igĩrĩ njega. Cikaigĩrĩrwo thani yarĩ ho. Ya ibati, ya na ihũa. Cio twarĩra tho. Thoguo kũrĩa. Thoguo. He mũndũ ũrĩa warĩtũmagwo gwĩ thoguo. Not every Tom, Dick and Acha. Harry. Aigua Kamau. Twarĩra thoguo. Na watwarĩra baba guo rĩ, ũkamũthoma mundi, ũkamba ũkerũgamithia hau. Ahutio nyama ya tha. Nawe nĩwa ihinda rĩu rĩa assessment was limited time. No, it's actually, half a minute Half a minute. maximum. Ũngĩona ndũnaneo rĩ, wĩhe shughuli, it might evolve very quickly into war. Ndũrandũgamĩrĩra we. Wamũnea ũkĩhe second icio that. Na waneo, nĩ ũthiĩ ti mũrĩanĩre na thoguo, No. who are you? Nĩ nĩ ũthongete. Find a spot in the bush. Na nĩ ũngĩacokire riko, nyũkwa kũhũra ta kũndũ wahoya ndũrĩrĩ na nĩ thoguo wakũneo. Hoya ndũrĩrĩ. Ũyũ ũtarĩ mĩtugo na arũgamĩrĩra thoguo akĩ nĩatĩ nĩndamenye nĩwe wanekwenda. Kwanja angĩagwĩtirie ikĩrie nyau nĩ weyagaga mũno. Thaa 8 na 45.